Njikanerio ya mĩario gatagati ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ithiĩte na mbere. Thikũ ĩmwe tu thutha wa President Kenyatta kũrĩa mũnini wake yeherie thirikari-inĩ handũ ha gũtũũra amĩũkagĩrĩra mahinda kwa mahinda. Ũmũthĩ hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, Ruto nĩ acokeirie mĩario ĩno ya President Kenyatta, akihinyĩrĩria we ndarĩ kũndũ arathiĩ kuona gĩturwa gĩake nĩ kĩgitĩre nĩ gatiba ya bũrũri, warĩ ona thengia wa gũkorwo wĩra wake woetwo nĩ maabitha angĩ thirikari-inĩ. And I will continue to work as Deputy President of the Republic of Kenya because that is my place in the Constitution. President hĩndĩ ya icera rĩa kũhingũra thibitarĩ wa Ũthĩru kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ira, arokĩrĩire mũnini wake na aramũriagia na mũrũgamo ũmwe wa maũndũ handũ-inĩ ha gũkagĩrĩra thirikari guoko-inĩ kũmwe na gũcoka kwĩrahĩra gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩ thirikari gũkũ Ruto ahinyĩrĩirie we ndarĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ na President Kenyatta. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Nimemheshimu rais sana. Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali. Na sijawahi kusema kinyume ya rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo. Njokanĩrio ĩno ya mĩario gatagati ka President na mũnini wake ĩkĩruta mbica ya ũrĩa ũiguano gatagati ka erĩ yothiĩte na mbere gũtharara mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa Ruto na aruna ake mathiĩte na mbere gũkuruhania na kũingĩra kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga na aruna ake mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Rĩu makĩmoria meyeherie na makindĩrie wĩra-inĩ wao wa mũng'ethanĩro. Alisema yake kumi ya Ruto, na kwa hivyo kama kiongozi yeye mwenyewe aliweza kutuahidi hivyo, sioni kukiwa na haja tutoke hapo. Sasa kama tulijua wote wawili, hata kama wanakuwa na mambo ingine, ni vipi mtu anahesabia mwingine wewe sasa resign? Mambo kama hiyo mwewe kusikia mambo kama hiyo? Kwani tulichagua huyo akaresign? Tulimtupa kule ndio aende akaresign? Hebu niambieni jameni. Sisi tulichagua presidency, hatukuchagua mtu moja. Nĩ ndũgamano ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gatagati ka erĩ aya na aruna wa kĩũteti, makĩria kuona rĩu ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na wambĩrĩirie kũnyitithio thing'a itũra-inĩ itiganĩte cia bũrũri, o mũndũ agĩtanya kũiguithia mũingĩ nĩ ũrĩ na rũciũ rwega rwao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ riboti ya gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya BBI ĩrarĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.